nĩ njikanĩria mĩario mũcemanio-inĩ ũrĩa ũrehete hamwe maabitha wathani wa matũũra, onjoria na aikari na nĩguo kwarĩrĩria maũndũ megiĩ ũhagũku wa ũgitĩri taũni-inĩ ĩno. Kũringana na aikari nĩ gũkoretwo na gĩkundi kĩa nyanake kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩagagia mũingĩ makĩria rĩrĩa kwagĩa na mĩrũrũngano na ica ikuhĩ nĩ gũtiga hathara nene kũrĩ onjoria aya. No nĩ ndauga atĩrĩrĩ tũkũgitĩra kagiũ ithuothe ũngĩkorwo barĩa ũrĩ nĩwona mũndũ areka ũru arenja mũndũ kĩno kana aramũtunya rĩ ndũkareke akĩre hau nĩ anyitwo nĩ gũkĩte maandamano maya mokĩte twĩbangĩte atĩa thaici tũgũtinda tũkĩhomania haha ũyũ nĩ ekirwo atĩ ũyũ nĩ ekirwo atĩ no solution tũkuma na ĩrĩkũ tũgũtinda tũkĩhomania gũkũ thaici twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na solution ya maandamano maya mokĩte. Aikari magĩũkĩrĩra maabitha a borithi makiuga atĩ amwe nĩ maremirwo kũhatũra mũingĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano na kũrĩa biacara ciathũkirio na onjoria amwe magĩtwarwo hathara nene. Polisi zamani nikaritaya, najua watu wanateka hongo sana, mimi nasema ukweli, lakini kagio hii itarudio tena kubomolewa. Mimi wanajua serikali zimeibiwa betri na wanajua wale wanaipaka betri tunawajua na wakishikwa wanaachiliamo. Rũhonge rwa wathani wa matũũra makĩanĩrĩra kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici na arĩa magũkorwo magĩikio ngono na makũrĩhĩra mahĩtia marĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Nuona Wednesday tugakorwo na mũcemanio mũnene na mbica iria tũkũheo na amini na iria ciathũkie kwayo. Kama wewe ulikuwa muhusika utaingia soko bila daima. Hiyo ni sheria. Chukua hiyo pusi ya kuitaka watu wa soko ndio tunaharibu. Hatutaki hiyo ujinga. Chifu wa itũũra rĩrĩ akiuga atĩ no nginyagia ũgitĩri ũcokererie taũni ĩno ya Kagio na kũrĩa arutĩire mũkana nyanake ici iria ikoretwo igĩtabania tharĩkĩra. Even the coming one kama itakuwa me I'm assuring you that our DCC will ensure that the security team, sub-county and the county through the county commissioner provide the security to Kagio na hamtakuwa msikuwe na wasiwasi au watu watarinda. Mliwaona arrest vile walikuja na wakabomoa hao vijana. Si ni kweli? Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kagio kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku.